Akenya nĩ mathingatĩtwo gwĩtĩkagĩra gũthũrimwo na kũrigitagwo mũrimũ wa kansa, kuona atĩ kuongerereka kwa mũrimũ kũraumana na andũ kwaga kwĩyumĩria gũthũrimwo. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni akiuga atĩ o mwaka bũrũri wa Kenya nĩ wandĩkithagia arwaru 47,000 na nuthu ya arwaru nĩ makuaga, kuona atĩ 27,000 nĩo makuaga. Tunakuanga na cases kama 42,000 in the country kila mwaka, na kila mwaka 27,000 Kenyans wanakufa kwa sababu ya kansa. 27,000. Hiyo ni kama constituency mzima ama ward mzima moja ya Kirinyaga. Si hao ni watu wengi? Kithiasute ando maingi muno. Na makuaga ni undu diagnosis cia kansa imenyekaga murimo o 75%. Muthoni augite ati thirikari ni yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ mũkenya wothe nĩ amũkĩra ũrigiti kũhetũkĩra mũbango wa SHIF, kuona atĩ marĩhi maya nĩ magũithĩtio nginyagia ciringi 300. Social health insurance na kiu nĩ ndamwereithia nĩ kĩgĩna kĩrĩa mũkarutaga 300 ara marebota. Ongereire atĩ kũhetũkĩra mũbango ũyũ mũkenya wothe nĩ arĩkoragwo akĩamũkĩra ũrigiti atagũthutũkanio. Mũtigetagua mbeca ona mwathia bakĩanyaga kana mũthi thibitarĩ o yonde, mũtigetagua mbeca nĩguo atĩ mũrorue kana mwĩna kansa kana mwĩna mĩrimũ ingĩ. Screening is going to be catered for. Munini wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Wachira wa Githanda akiuga atĩ mũrimũ wa kansa nĩ wongererekeire kaunti-inĩ ĩno, na koguo akoria aikari gwĩtĩkagĩra kwĩyumĩria nĩguo gũkorwo makĩrigitwo mũrimũ ũyũ oro tene. Cases cia kansa nĩ cingĩhĩte mũno, na nĩkĩo gavana arenda andũ mambirie gũcekwo tene, tondũ kesi ici twacicekwo tene mĩaka 2-3 ĩgũka, kesi icio nĩ igũthiĩ na thĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ aikari arĩa meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigiti wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio, makiuga atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũkoragwo na mũrigo mũnene. No, he mũndũ my sister in law akuire nĩũndũ wa kansa ya etagwo ndiunona etagwo gũkũ mara na agĩkua. Ona twamũtwara India na agĩcoka nĩ acokire akĩpass. Nĩ atire na ngarama nene mũno ya mamirioni. Mĩrimũ yaretaga hathara, rĩngĩ ya kũnina indo mũciĩ, mbeca rĩngĩ gũtirĩ, nĩ makendia mĩgũnda whatever, maũndũ maingĩ makathira mũciĩ na ciana igatigwo inyamarĩkĩte. Mũndũ barĩa angĩthia bende ya gũkua nĩo mũndũ acoka kuga ndĩrarwarĩte kansa, agacoka akamba agakira no ndararĩ auge mũrimũ ũcio wa kansa. Koguo kaba kũthima indo ciothe kansa nĩgetha mũndũ emenye barĩa arĩ. Namba nene ya aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩyumĩria gũthimwo mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio, maugĩte atĩ gĩtũmi kĩnene nĩ kuona atĩ mĩrimũ ĩno nĩ ĩcũngagĩrĩria hathara nene mĩciĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kianyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni.